A 3 bedroom house normally rĩ, no akire na 3.5 million, na hĩndĩ ĩrĩa ũgwaka na product itũ ũgwaka na around 2 million. Mũndũ, tũtiraria mũndũ wĩna mirioni kuma na mirioni 1, tũraria mũndũ ũrĩa wonaga rĩngĩ 1,000 ya kũhota kũgũra mĩrigo ĩrĩa enayo. Nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkũnengera mweke wa gũkuonia kũrĩa ũngĩthika ũtonga waku nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra. Maita maingĩ tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkuonia mĩeke ĩrĩa ĩkuo nĩgetha ũkinyũkie ikinya rĩmwe rĩa kĩwonjoria rĩgũgũteithia gũthiĩ na mbere. Maũndũ nĩ magarũrũkire, atumia nĩ maingire mawĩra marutagwo nĩ athuri na makahota gũkinyũkia manene ma kĩwonjoria. Na mũthenya ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Nakuru twatũngana na mũtumia ũrikĩte kĩharo kĩrĩa kĩrikĩtwo nĩ arũme aingĩ na akahota gũkorwo agĩkinyũkia makinya manene ma kĩwonjoria, na ti-itherũ nĩ ũkuona ti-itherũ nĩ erutanĩirie gũthiĩ na mbere gũkorwo akĩgacĩra. Thiĩ na mbere gũkĩanĩria na nĩ kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook. No nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182. O ningĩ no thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya, #KĩgunyĩKĩaWonjoria. Ũngĩenda kwaranĩria na no thĩinĩ wa Google wa Karanja MC Facebook, kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩaria hamwe na ithuĩ, tũgũkorwo tũgĩkĩamũkĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgũcokeria. Ndĩrona tũkinyĩte haha, wĩ mwega? Ĩ, nĩ kwega mũno. Ĩ, ngwenda ũgeithie mũrori wakwa, mwĩre rĩtwa rĩaku na ningĩ ũmwĩre wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV. Marĩtwa makwa nĩ Martha Waititũ na njikaraga kaunti ya Naikuru na ndĩ mwonjoria mũtumia. Nĩ wega mwĩrori wakwa akorwo akĩmenya hihi kambuni yaku ĩmĩtaga atĩa na kambuni yaku mũkorwo mũkĩruta wĩra ũrĩkũ. Kambuni itũ ĩtagwo Compassionate Traders Limited, na nĩ kambuni ya gũthondeka new technology mahiga metagwo hollow concrete blocks, na nĩ magwaka nyũmba, macukuru, thibitarĩ, maũndũ macio mothe. Nĩ twambĩrĩrie nĩgetha mwĩrori wakwa akorwo akĩmenya hihi nĩgetha ahote gũkorwo akĩambĩrĩria biacara ta ĩno rĩ, nĩ indo irĩkũ arabatara gũkorwo enacio? Nĩgetha wanjie biacara ta ĩno, nĩ ũgũbatara macini, na macini ici ciumaga China. Nĩ ũkũbatara raw material kana indo cia gũthondeka indo icio, na ciĩtagwo kwĩna vumbi kana quarry dust. Nĩ tũthondekaga na thimiti. Nĩ wega tuĩke mathabu manini nĩgetha mũndũ hihi ũreciria no ũkorwo akĩonjorithia hihi akorwo akĩmenya hihi arabatara mbeca ta cigana nĩgetha akorwo akĩambĩrĩria. Ta twĩre, nĩgetha mũndũ akorwo ena wĩra ta ũyũ angĩbatara mbeca ta cigana? Mũndũ ena ta ciringi mirioni 4 nĩ ekwanjĩrĩria wĩra ũcio. Ũtũtarĩrie ikinya gwa ikinya material iria mũkoragwo mũkĩhũthĩra nĩgetha mũkorwo mũgĩthondeka indo icio cianyu ciĩ ciothe. The main raw material nĩ quarry dust. Kũrĩ andũ aingĩ mamĩũĩ ta vumbi. Thĩinĩ wa kũrĩa kagoto gathondekagĩrwo nĩ kũrĩ chippings cia kagoto kau, na kau nĩko tũhũthagĩra nĩgetha tũgathondeka hollow concrete blocks. Nĩ tũthondekaga indo ingĩ ta cabros iria ciaragwo compound-inĩ na cikarwo kũrĩa car park-inĩ, na ona thikũ ici nĩ mũrona bara nĩ irathondekwo na cabros, ona icio nĩ tũkoragwo twĩ nacio. Ta nĩ tũtarĩrie indo cianyu nĩ cioka toguo ũkorwo ũkĩoya kagoto na kĩrĩa kĩngĩ, ihũthagĩra mũtaratara ũrĩkũ nĩgetha cituĩke atĩ nĩ ciaruta kĩndũ gĩkuoneka? Nĩ tũkoragwo na macini ya thitima. Macini ĩyo nĩ ĩkoragwo na mũtũngi wĩtagwo mixer. Hau nĩho twambagĩrĩria wĩra, tũgekĩra kagoto kau na thimiti na maĩ, ĩgakorogwo nĩgetha ĩkagĩra, ĩgacoka ĩgekĩrwo macini-inĩ, ĩka-vibratwo na ĩga-compactwo nĩgetha ihiga rĩu rĩkauma rĩ ihiga rĩna hinya. Nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria mũkorwo mũgĩthondeka mahiga mĩthemba ngũrani ngũrani, hihi no tũtarĩrie rĩmwe kwa rĩmwe? Mainly tũthondekaga hollow concrete block. Nĩ ihiga no ta mahiga maya mangĩ, no rĩu ihiga rĩrĩ nĩ kũmba tũmbaga, na ihiga rĩu nĩrĩo rĩakaga nyũmba. Ona ũngĩrĩrora no ta ihiga ta mahiga marĩa mangĩ, no nĩ rĩkoragwo na irima gatagatĩ, nĩkĩo tũrarĩta hollow concrete block. Cabros, andũ aingĩ nĩ maciũĩ, no no gũciona magĩcionaga, na nĩ tũcithondekaga. Barabara thikũ ici ũngĩthiĩ ta kũndũ ta Makueni, ona gũkũ Naikuru gwitũ nĩ kũrĩ kũndũ gwĩkĩrĩtwo cabros thĩinĩ wa bara, na nĩ njega mũno tondũ ũngĩcirora nĩ nene mũno. Tũciĩtaga 8 mm, koguo nĩ very strong. Ngari no ĩgere nini, turera nĩ ĩkũgera, marori maya manene, indo icio ciothe nĩ ikũgera. Ta hihi mũthenya ũmwe mũkoragwo mũgĩthondeka maturubarĩ ta maigana ũguo mũthenya ũmwe? Nĩ tũhotaga gũthondeka capacity ya 1000 pieces, mahiga 1,000 mũthenya ũmwe. Koguo ona ũngĩũka na order ya mahiga 10,000, no mĩthenya 10. Tũkorwo twĩna mahiga maku rĩu tweterere mome. Ĩĩ, na cabros nacio nĩ tũthondekaga around 2000 pieces, that is around almost 100 square meter, tondũ cabros cithimagwo na square meter. Mathogora makoragwo mathondeketwo kũringana na mwene nĩgetha ahote gũkorwo akĩona baita yake. Hihi mathogora manyu matariĩ atĩa? Ũtarĩrie mwĩroreri. Mathogora ma hollow concrete blocks, ihiga rĩmwe tũrĩendagia ciringi 60, na ihiga rĩrĩ nĩ rĩnene gũkĩra buti. Ũngĩthimithania na mahiga marĩa mangĩ, rĩkoragwo rĩ 1.3 feet, koguo nĩ inena nene gũkĩra buti ĩmwe, koguo tũkarĩendia 60 shillings. Nacio cabros rĩ, square meter ĩmwe twendagia 850 shillings. Andũ aingĩ mũno matigagĩra gũkorwo makĩiga iganda ta ici nĩ ũhoro wĩgiĩ kũnyihia mahũthĩro mao. Hihi mwĩkaga atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwanyihia mahũthĩro manyu nĩgetha mũhote gũkorwo mũkĩendia indo cianyu na njĩra ya raithi? Ta rĩu ũngĩrora compound ĩno ndĩrĩ na gĩko kĩingĩ kana ndĩrĩ na mahiga maunĩkangĩte mũno, tondũ twarĩkia gũthondeka mahiga twamabanga ũguo mabangĩtwo, marĩa maunĩka tũmahũrahũraga tũkamacokia thĩinĩ wa macini, magakorogwo rĩngĩ magathondeka mahiga, koguo gũtikoragwo na waste, gũtirĩ kĩndũ kiumaga gũkũ gĩgateo nja. Ngũrani ya indo cianyu nĩyo na indo iria ingĩ cia kambuni iria ingĩ nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga atĩ indo cianyu mũndũ no ahote gũkorwo agĩtigithanũra na kambuni iria ingĩ? Thĩinĩ wa Compassionate Traders, o ũguo twaria ũhoro wa indo iria tũthondekaga, ũndũ wa mbere gĩtũmi gĩa gũthondeka indo ici nĩ ũndũ wa gũ cut cost, na nĩgetha tũtigithũkanie indo citũ na cia andũ arĩa angĩ nĩ atĩ nĩ tũroraga ũhoro wa quality. Kĩndũ kĩega, kĩndũ kĩrĩa tũrathondeka no mũhaka gĩkorwo kĩna quality njega mũno, na nĩgetha mũndũ ũrĩa wagũra material kuma gwitũ athiĩ agakenio nĩyo na agacoka kũrĩ ithuĩ. Koguo nĩ tũroraga ũhoro wa quality mũno mũno. Arabu nĩ tũroraga ũhoro wa orders. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ enda kĩndũ no mũhaka tũkorwo twĩ nakĩo, kana twakũhe ihinda rĩrĩa ũkagĩra kĩndũ kĩu nĩ ũgagĩkora. Nĩ tũĩ itanya rĩmwe rĩa thirikari, kwĩna cioneki cia bũrũri iria ibangĩte, nĩcio Agenda 4. Mũrekate gũtigĩrĩra atĩ nĩgetha cioneki cia mũtongoria wa bũrũri nĩ ciakorwo cigĩkinyanĩra? The big four agenda ya mbere nĩ affordable housing, na ona motto itũ ya kambuni itũ nĩ affordable housing, tondũ andũ aingĩ nĩ mendaga gũkorwo na nyũmba no magetigĩra mũno. Ta rĩu mũndũ ũkwenda a 3 bedroom house normally rĩ, no akire na 3.5 million, na hĩndĩ ĩrĩa ũgwaka na product itũ ũgwaka na around 2 million, koguo nĩ wa save 1.5 million precisely. Hau hatirĩ ũndũ wa kwarĩrĩria. Ũguo mũtongoria witũ arenda, Uhuru wa Kenyatta, ũguo na ithuĩ noguo tũrenda, na nĩgetha tũtwarane nake thĩinĩ wa ũtongoria wake. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria atumia gũkorwo makĩhũra biacara ngũrani ngũrani. We ta mũtumia, nĩkĩ gĩakũgucĩrĩria thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩihũire athuri na ũkĩrika kuo hihi nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩonjorithia? Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ tũraigua andũ aingĩ makiuga mũno gũtirĩ mawĩra, angĩ nĩ gwĩtigĩra maretigĩra, andũ anini nĩ mekũremwo nĩ kũruta mawĩra, no hĩndĩ ĩrĩa wauga wĩra nĩ wĩra na ndũgũthura wĩra, hau nĩho mũndũ agucagĩrĩrio nĩ kũruta wĩra ũrĩa ekuona na gũtiramakania. Onokorwo nĩ kũrĩ na ũhoro wa gender balancing rĩ, no mũhaka ithuothe tũrute magũrũ ngũnia na nĩgetha tũthiĩ tũkarute wĩra ũrĩa wĩkuo, tondũ ũmũthĩ ũyũ ngũgĩ tũngĩthi nawe tũgethe wĩra, niĩ no heo wĩra we wage tondũ niĩ ndĩ mũtumia. Ũndũ wa mbere, andũ nĩ mehokete atumia, ona gũtuĩka kũrĩ o amwe matakĩhokekaga, no ũngĩrora ũhoro wa difference ĩyo ĩgakorwo ĩ advantage harĩ mũtumia. Na nĩ wĩra nyendete tondũ nĩ interactaga na andũ aingĩ mũno a age ciothe, andũ a mĩhĩrĩga yothe, na nĩ wĩra ũngenagia mũno. Nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrora mathĩna marĩa ũratũngana namo hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩonjorithia thĩinĩ wa industry ĩno, ona ningĩ marĩa ũtũngana namo wĩ ta mũtumia wĩ kĩharo-inĩ kĩrĩa arũme maihũrĩte kuo. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa a lot of competition thĩinĩ wa biacara, tondũ wa mbere Naikuru nokuo twĩ mahiga ma kawaida, tiga rĩu marĩa ma kũrĩa Thĩka rĩ, gũkũ nokuo tũkoragwo na mahiga. Rĩu ũkona wathi kwĩra mũndũ ũhoro wa block ndarenda mũno tondũ nĩ aramenya kwĩna mahiga, na ũcio nĩ ũkoretwo wĩ challenge mũno harĩ wĩra ũyũ witũ, tondũ wathi kwĩra mũndũ wĩna blocks arĩkũragia rĩgũikara, ihiga rĩu rĩngĩikara ihinda rĩigana atĩa, no ndararora cost ĩrĩa ĩgũtinia, kana arore kũndũ ta rũraya gũtikoragwo mahiga na andũ no makaga. Koguo ĩyo nĩ challenge ĩmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũguo ũraria ũhoro wa atumia, atumia nĩ ma Nĩ ma intimidatagwo mũno nĩ arũme, koguo ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akora nĩwe ũrarũgamĩrĩra site, akamba gũkũrora, nowe kweri ũrarũgamĩrĩra site ĩno. So icio nĩ challenges. Na ningĩ ona aruti a wĩra, rĩngĩ nĩwe ũrathiĩ kũmarora, nĩwe ũrathiĩ kũmarĩha, ũkona nĩ marakũrora ta ũtangĩka ũrĩa kwagĩrĩire. No tũrathiĩ tũkĩ tũgĩ tũkĩgeragia mũno nĩgetha tũkĩtĩkĩrĩke. Nĩgetha tuthiĩ tũkĩrĩkagia, tondũ twarĩkĩrĩria, hihi indo cianyu mũkoragwo mũkĩendia kũ? Hihi mwendagio Nakuru County kana mwendagia kũndũ ngũrani ngũrani? Products citũ, mũndũ ambagĩrĩria na mũciĩ, na nĩ twendagia gũkũ na nĩ twendetie gũkũ, na rĩu nĩ tũthiaga kũndũ guothe. Nĩ tũrĩ site ta Kitale, Thika, Nairobi, gũtirĩ kũndũ tũtangĩthiĩ, ona Nyahururu, Laikipia, tũthiaga kila handũ. Ndĩrenda kũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico, na hihi mũndũ angĩenda kũmuona, hihi angĩmuona kũ? Ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria Kameme ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kaunti ya Nakuru na gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũcokeria mũthikĩrĩria ngatho kana mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũigua ndũmĩrĩri ĩno njega, tondũ ti itherũ nĩ mũgũteithĩka. Ithuĩ twĩĩtaga Compassionate Traders Limited, twĩ Nakuru handũ hetagwo Nakuru Teachers Estate, hakuhĩ na cukuru ĩtagwo St John, na ũngĩtwenda nĩ ũgũtũkora kũu. Tũkoragwo kuo kuma rũcinĩ thaa 2 nginya thaa 11, na ona ũngĩenda gũtũnyitia nĩ tũrĩ thimũ, nĩ tũrĩ website, na namba citũ cia thimũ nĩ 0722 943564. Thengiũ mũno. Tũgacokia ngatho cia mwanya tondũ wa gwĩtĩkĩra. Gũtuĩkaga atĩ kĩrĩma arũme nĩ kĩgariũre, no rĩu nĩ kĩagũrirwo nĩ atumia. Nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa mawĩra, na nĩ matwĩ na mũtumia ngatho hotete kũingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ na agakinyũkia makinya manene ma kĩwonjoria. Na nĩkĩo hingo ciothe tũkwĩraga, we mũtumia werorera tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria, no nginya ũkinyũkie ikinya rĩmwe rĩa kĩwonjoria. Twĩtĩkĩre tukiriro hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.